Yes, geithika muno mwirori witu o kuria guothe uratwirorera uri na ngakwira ni thengi muno wanyitane hamwe na ithu muthenya ungi mwega wa umuthi uria tugiukite nigetha tugiteretange mumenye maundu maregarira atia bururi-ini witu wa Kenya, maundu ma kiuteti na maundu kuringana na uria maragithie. Na toguo rakiona ndikirite ike tukiri na muini munene muno wa guku Kenya na giundu kigene nginya nja wa bururi wa Kenya ukigene ta Martin Janet ni njui andu othe aria makorwo magitwirorera ni makimui niwe ndirenda atujite ugeni muthenya wa umuthi ni tuonete bara nyingi kuria tugithi na mbere online kuma riria mathire State House na nginya muthenya wa umuthi no tuonire mutongoria wa mung'ethaniro Rigathi wa Gachagua akigeria kumuingira na tumiario guo kuria riria akiuma kuria radio-ini imwe na turenda tugeithio ni Martin Janet na agitwire mambo iko namna gani. Ndi mwega Mr. Chuma na andu aya aku jugeni ni njatagwo Martin wa Janet na ndi muhonoku na ndi muini na muhuri biashara thini wa bũrũri witũ wa Kenya. Yes. Yes, thank you so much Martin wa Janet. Na tondu ndirenda tukorwo tugiikara muno ndirenda tuingire o imwe kwa imwe nginya twambe tuingire kuria State House uria mwathire kuria State House na wambe tutaririe mwathire atia nigetha mugikorwo mugitika nginya akurino amwe na gukorwo gwathite nginya na matari akurino kuringana uria ndeto irakirwo. Thank you. Wa mbere njuge ati mweri 12 mweri wena our president William Samoei Ruto niugire ni kwenda gukorwo agicirikana kurino thini wa bũrũri wa Kenya. Na kama kawaida o mwaka ni tukoragwo na kigomano kia akurino na tukigomanaga o mwaka rita rimwe. Na last time ni mukuririkana kiari mwena wa Naikuru na gigithie wega no kiria kiari Naikuru ni giakoretwo kina ngaukano gatagati ga kurino na gatagati wa kanitha wa Israeli. No ithuothe tukoragwo turi akurino kindu kiriku kindu kiu uguo ni kuga kiria kiari Naikuru na kiria former deputy president Rigathi Gachagua okire ni kiainaga bara kari kanini tondu gitiari na ngwataniro na andu metagwo Gicasa. So kiarita riri our president agitumana akiuga ni ekwenda ngwataniro ya andu acio eri kanitha wa Israeli na kanitha wa na andu aria meitaga Gicasa. Gicasa ni aria makoretwo magibanga magongona mau o kuma hindi ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na aria othe makoretwo magibuata githomo kiu ri ni githomo gikagwo na president uria urathana ihinda riu kanitha witu uivaitaga president uriku ucio. So uguo tutiekire undu uria wi irigo no uria kanitha witu utekaga. Riu agitumana akiuga atiriri githomo giki gia kurino ri kirabangwo ri tondu ni ndi president wa andu othe ri no nyende tugomithani akurino othe na tucoke tu include wana yuthi tondu githomo kiu kia Gicasa na Israeli matikoretwo maki include muno wana yuthi. Niguo our president yugiri atiriri na thini wa githomo ni kiku mugibanga ri mu include wana yuthi. Na niho Martin wa Janet ingereire na mundu gwitwo Karangũ wa Muraya akingirira na mundu gwitwo Mutume Peter wa Gatanga akingirira nigetha tukorwo twi party ni riku twi party yo. So our president riri igire githomo gibangwo ri mweri 12 ri ari request githomo ri giuke gwake mucii kana giuke State House. Na kiria giatumire we mwene ari request ri ni tondu ni endaga muthenya ucio guthomithania na akurino na umonia atiriri akurino ri muri andu na ni mwendetwo bururi uriku na ithu tugikena twita ashirika a akurino ni tondu wa mundu ucio gwita atia tu invite kuria State House. So ona githomo kiu gitiabangirwo na ihinda inene ni tondu date yo ya mweri 12 twaheo ni our president agika confirm ni kwagire na maundu maingi muno ithu twetagirira report. So riria a confirmire no thimu ahurire akiuga atiriri ni ndira confirmire mweri 12 turehere ya akurino ithu twita Martin wa Janet tondu ithu tugikuhiriire wabici iyo ri na njokerie mheshimiwa kana Honorable Dennis Itumbi
na arĩa othe mabangaga maũndũ mau rĩ, tondũ nginya harĩ na acimiwa a Kiambu mabangaga ũndũ ũrĩkũ, matongoretio nĩ Honorable Alice Ng'ang'a na mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ na Honorable Kori Investor na mũndũ ũgwĩtwo kana acimiwa arĩa othe makoretwo makĩnyita thirikari mbaru a Kiambu. So ũguo nĩ gwakoretwo twĩna cikaro nyingĩ mũno ciakoretwo cikarĩtwo, na mũthenya ũcio wa confirm rĩ, no kũhũrĩrwo thimũ twahũrĩirwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ, rehei Akũrinũ City House. Ũrĩa twekire no ũgetha atongoria arĩa matũtongoragia ma archbishopu, mabishopu, ma apostle, ma reverend, na tondũ acirika itũ he connection ya twĩkoragwo twĩnao rĩ, nĩ thimũ twamahũrĩire na twakĩmahũrĩra rĩ, nao makĩ accept makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgoka tũhoe nakĩ na our president. So andũ arĩa makoretwo makiuga nĩ kwarĩ na andũ mohetwo iremba, nĩambe kwĩre Aratuĩka Akũrinũ marĩ 24 hau, nĩambe njuge atĩrĩrĩ, matiarĩ Akũrinũ 24, tondũ we ũngĩrora Akũrinũ marĩ kũndũ kũu rĩ, capacity ya andũ arĩa twahetwo andũ 8,000 na nĩcio twarehire. Ũguo ona Akũrinũ othe matiahotire gũka nĩ ũndũ wa kĩperiod kĩrĩa twetirwo. Ũguo kwĩna andũ tũtakinyĩire, ũguo tũngĩarĩ mothani gũkĩra ũguo, tondũ ithuĩ Akũrinũ tũrĩ aingĩ, twĩ mothani milioni 3 tũgũthiĩ na igũrũ, ũguo twĩhotire kũmakinyĩra. So Akũrinũ tũtiohire iremba, tondũ korwo nĩ mohirwo iremba, Akũrinũ arĩa Lilibas nĩ mangĩkĩyumĩrĩtie. No ndĩ nĩ gwakĩrĩ na evidence ta mũndũ ta Moses Kuria nĩ akĩohetwo kĩremba onake. Moses Kuria ti kĩremba ohete. Moses Kuria nĩ kũrĩ onirie atĩrĩrĩ, athi kanitha wa Akũrinũ, na tondũ athi kanitha wa Akũrinũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo gakobia karĩa gakoragwo na ithĩramu. Gakobia kau ũngĩgũra onayo harukie rĩ, ndũnatuĩka Mũkũrinũ. Ũcoke wĩkĩre nguo cia white, ndũnatuĩka Mũkũrinũ. Ndũnatuĩka no nĩ wahana. Nĩ wahana Mũkũrinũ. So mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria ti kĩremba ohete, nĩ kũrĩa okĩte ũrĩa Akũrinũ mehumbaga na white ciao. So ũguo mũndũ ũgwĩtwo Kuria ti kĩremba ohete, na nĩho ndakwĩra mũndũ ũgwĩtwo Chuma, acio maroiga atĩ nĩ tuohete Akũrinũ iremba rĩ, no nyende kũmera atĩrĩrĩ, mau metagwo maheni na propaganda o cia mũndũ kĩũmbe. Tondũ korwo nĩ tuohete Akũrinũ iremba rĩ, Akũrinũ acio othe makoragwo bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ mangĩũkĩte thĩinĩ wa media-inĩ ici, kana magathiĩ thĩinĩ wa mohoro makaiga ithuĩ twĩta Akũrinũ original rĩ, tũtiekire atĩa? Tũtiokire. Na Akũrinũ acio rĩ, no macokire gũthiĩ kũrathima mũgũnda ũrĩa our president aheanire. So acio marĩga kwarĩ Akũrinũ 25 rĩ, nĩ mambe mamenye atĩrĩrĩ, mau nĩ maheni, na no nyende mahoe mũsamaha, tondũ Akũrinũ acio marĩ State House na arĩa angĩ nĩ marakarĩte mũno. Gĩtũmi tondũ rĩrĩa twagĩa na mweke wa kwanĩrĩra na our president, hagacoka hakaimĩra mũndũ ũngĩ akahũra andũ acio arĩa megũthiĩ gũteithĩka, ona acirika acio nĩ maraigua mena ruo rũnene mũno, makoria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ tũtakoragwo twĩ party-inĩ wa Kenya? Tondũ wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa president ũrĩa wĩho rĩ, mũthiaga mũkamũhe mathĩna manyu, tondũ nĩwe wĩna hinya wa tha icio. Na tondũ nĩ atwĩtire State House rĩ, no nginya tũngĩathire Chuma na tũmũthikĩrĩrie, twamũthikĩrĩria rĩ, tũcoke tũmũhe mateta maitũ. Rĩu kwĩrwo twatwarĩte nda citũ rĩ, wa mbere Martin wa Janet nĩ athondekaga igongona, na athondeka igongona rĩ, ageta arata ke magoka kũmũsupport. Ũguo korwo ndathiĩte State House nĩ nda yakwa rĩ, ingĩathondekete event, njĩte our president nĩ agĩũkaga ma event makwa, njĩte our deputy president Kithure Kindiki, tondũ nake nĩ acceptaga event kũmwĩta agoka akandehera kanyamũ. No tondũ tũtiarĩ kũu nĩ ũndũ wa nda citũ rĩ, nĩkĩo twarĩ Akũrinũ othe kanini na kanene nĩgetha ithuĩ tũteithĩke. Na mũgĩtigĩte amwe na thutha nĩkĩ, kana arĩa marĩ kũndũ kwarĩ na gĩthomo kĩngĩ kũrĩa Kandararĩ na kwatuĩka acio nĩo Akũrinũ marĩ, mwatigĩte amwe na thutha nĩkĩ gwakorwo na ithomo igĩrĩ? Wa mbere gũtirĩ mũndũ atigire na thutha, na gĩthomo kĩu kĩarĩ kũrĩa Kĩberekerĩ. Rĩu ngwĩre haha rĩ, no amwe aitũ na nginya mũnene wao ũrĩa wametĩte kũu rĩ, ona thaa ici no mũrata wakwa. Kĩndũ kĩrĩa mekire rĩ, event ĩyo rĩ, nĩ mabangĩte
o twana ithu twabangite no gwire atiriri our president niwe heanaga date thiini wa event na mundu wothe wi haha presidential event onacio mararia tithu tuthiaga ku request our president date. Do you understand? Niwe diary-ini yake ugaga atiriri mweri 12 ri nicio ndina handu mungiuka mwakiragire guthii hamwe niki nacio mari kuu acio nio monire makiuga maikare kuu maikarite na makiuga mathi na mbere na mahoya mau. Uguo ndakuga githomo gia kuri ni giatukani meri tigiatuku aca tigiatuku tondu andu acio no waitwo na thaici. Yes, no ndwa ndire amwe turona ni mambite kurumirira mwena wa mugorathi na ona inywe mukire mwena uyu ungi mwakiuga president Ruto tutam. Uguo takuga siasa nicio ukite ikagaru ikagayania githomo gatagati. Wa mbere ni hakwa ri andu acio twari kuu ri hatiri handu twahuthirie kiugo tutam kana one term. Ithuĩ twari kanitha na twari githomo o ta kire tuthia Sundays wanyita na o ta uria twikaga service no gutwekire. So ithuĩ tutiathiĩte nĩ tondu wa siasa, ithuĩ twathiĩte nĩ tondu wa kanitha. Rĩu akorwo kĩrĩa kĩbereke nĩ kĩingĩrĩtie one term kana two term ri niĩ ndiũĩ tondu wa mbere rĩu andu acio ri mabatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ o mũndũ ri nĩ mwĩtĩkĩrie gatiba nĩ gwĩtĩkĩrĩtie gu support mũndũ ũrĩa ũngĩenda. Ũguo rĩ tũtingĩmahũra ta rĩu niĩ ndingĩrũgama haha ndĩmahũre no mangĩrũgama makĩhũre kana mahũre andũ arĩa othe marĩ State House ri ũcio nĩ wendi wao. No niĩ hakwa ingiuga atĩrĩrĩ kanitha wa Mũkũrinũ wĩ kĩndũ gĩkĩ na wĩ kĩndũ kĩmwe na kanitha wa Mũkũrinũ ri ũrũgamagĩrĩra kana ũhoyagĩra mũthamaki ũrĩa wĩ kuo. Ona kanitha icio ciothe ciĩ bũrũri ũyũ president ũrĩa wĩ kuo either kana nĩ mũru kana nĩ mwega wĩra wao nĩ kũmahoera na wĩra wao nĩ kũrũgama gatagatĩ kao. So ithuĩ twĩkĩte ũrĩa gatiba ĩtwĩtĩkĩrĩtie. No kuratuika hena akũrinũ mũgwanja mwe mũgwanja na Martin wa Janet hau arĩ mũrenda akũrinũ kwĩ Ruto na Ruto agakorwo hena mũndũ ũramwĩta akũrinyanĩri. Wa mbere ri kwendia ndũngĩhota kwendia andũ agima. Mũndũ no tuaga itua rĩake rĩa kuga atĩrĩrĩ niĩ ngũrũmĩrĩra haha kana ngũrũmĩrĩra haha kũringana na ũrĩa ũramuha. Wa mbere our president William Samoei Ruto rĩrĩa atwĩtire kũrĩa State House wa mbere he mũgũnda we mwene aheanĩte deputy na mũgũnda ũcio ũgĩkorwo wagĩa na gasiasa ndikurire nĩ kwagĩa na gasiasa ka kanitha wa Israeli na andũ arĩa mabangaga metagwo Gesasa. Mũgũnda ũcio ũkĩamba kũrũgama hĩndĩ ĩrĩa atwĩtire rĩ nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio rĩ kumania na rĩu rĩ nĩ tũkũwaka kĩndũ gĩtagwo Bible College. Wanyita na mũthenya ũrĩa athuri marathiĩte kũu mũthenya wa Monday kũrathima rĩ president akĩona akũrũna meko na nĩ harĩ na mũndũ ũngĩ wĩ hau mũtumia watigĩtie ĩka cigana akĩhũra thimũ akiuga atĩrĩrĩ ona ĩka icio ingĩ inya rĩ nĩ cianyitithanio cioka ĩka 10. Mũndũ wĩtwo Chuma twendia akũrinũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa twĩna ĩka 10 cia handũ Mũkũrinũ egwaka kĩndũ kĩrĩtagwo atĩ ĩno nyũmba ĩno thukuru ĩno college nĩ ya Mũkũrinũ tu. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũu gwĩ president arimũ 50 akũrinũ ti mũndũ ũtarĩ na kĩremba tawe akũrinũ tondũ twĩna airĩtu aitũ mathomete anake aitũ mathomete. Thaa ici tũranĩria nawe thaa ici arimũ acio 50 already maratathi nĩ maneane. Ũguo nĩ tũrandĩkĩirwo arimũ 50 twĩ hamwe arimũ 50 3 tũracoka tũraheo board ya andũ 6 tondũ thĩinĩ wa thirikari nĩ kũrĩ andũ metagwo board arĩa maikaraga board na makoragwo magĩkĩarĩrĩria ũhoro wa thirikari. Tũraheo andũ megũkinya andũ aigana andũ 6 board akũrinũ no hanyita. Tũracoka tũrerwo atĩrĩrĩ sacco rĩ tondũ ithuĩ akũrinũ thĩinĩ wa county rĩ nĩ twahingũrire saccos na thĩinĩ wa saccos ici rĩ nĩ irakoretwo icokete thĩ na ũgakora andũ acio matirĩ na mbeca mahota kwĩ boost. O we president akiuga atĩrĩrĩ harĩ county 10 rĩ nĩ ekũkĩria sacco 10 nĩ wanyita
na kuma boost na mundu na kana osako milioni cigana milioni 5 riu Chuma twi haha angikorwo tukwendia Kurino na guteithika ri angikorwo tukurumwo Akurino aitu mateithika ri angikorwo tugucambio Mukurino ateithika ri angikorwo tugucambio ni tondu wa guthie kudimandi indo citu thiini wa thirikari ri nie mundu witwo Chuma ni njitikirite kurumwo ni njitikirite kwambo mutharabai-ini akorwo Akurino itu ni meguteithika ni njitikirite kwambo mutharabai-ini nigetha muthenya umwe wa mithenya ri gukaruga mukwirwo atiriri he Mukurino wetagwo Martin wa Janet he Mukurino wetagwo Karango wa Muraya he Mukurino wetagwo Mutume Peter wa Gatanga mahurirwo ni kirindi ni tondu wa Akurino ao kumatemera njira magiteithika ugwe korwo kumendia ni uguo ri ni ndire na thina ona Akurino aitu ni metikirite ciugo icio wow na nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria wega mũno na tondũ ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkia na ihenya ri hena former deputy president Rigathĩ wa Gachagua ri nĩ akoretwo mũno point we na Karango na hĩndĩ akorirwo akiuga atĩ mwoneka handũ nginya ta kũrĩa wĩinaga ũkaigĩrĩrio na ngwenda ũcokanĩrio hamwe na mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko nĩ kiuma kũrĩa redio-inĩ ya Kameme na akorwo agĩkiuga atĩ akorwo akĩaria tũmĩario kũhingĩra na kũrĩa kũrutaga wĩra ni ngwamba kwĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ abe muthuri ucio ni muthuri mukuru ni muthuri munyaru na ni muthuri itangicokaniria nake na ni muthuri ingihe gitio abe ndimucokerie ndimwire atiriri ni ndiraigua ruo muno tondu ni Martin wa Janet nyumite itura ritagwo Kĩbĩbĩbĩ na ni mundu witwo Chuma ndanarĩo rĩ ndutu nira natua kahũa ndanahũra ngari mbaru cia Kiambu no njigue ũru mũno mũtongoria mũnene biũ mũtongoria andũ mahete gĩtĩo mũtongoria ũroiga atĩ kĩrĩma gĩcokanĩrĩre mũtongoria ũroiga atĩrĩrĩ atĩ Mount Kenya ĩkorwo ĩ kĩndũ kĩmwe akĩnyita mwana ũmwe kana akanyita ciana igĩrĩ ciana iria ciethagĩra na thithino yao ciana iria ithiĩte studio tondũ niĩ nĩ studio ndanathiĩ ngarekondi nyĩmbo ciakwa ni wa mbere mundu witwo Chuma ni ndire muteti nie ndiaga uini ndihumbaga uini na thukumaga ciana ciakwa iriaga uini na nyumba iria njikaraga uini no njonoke muno muthuri ucio kurugama king'ang'a-ini kwira andu ati muona Martin wa Janet akina mwanake umite kundu chini mundu wiribaribite mundu ugiginyanite Nairobi ino mundu wikite maundu manene muno na andu ani moi muthuri ucio akarugama akaiga ati mwanake ucio gwitwo Martin wa Janet onekana augiririo onekana ero ndekuina event ino onekana andu moime Karango wa Muraya ake MC muthuri uria uthukumaga tu ciringi 20,000 kuriho MC muthuri uria umite na guku mathio ya nako kungi muthuri ugeretie kwiyaka na social media muthuri umite kuraihu agacoka agoka mutongoria fiu mutongoria wanaheo bendera mutongoria uroiga ati thaa ici no tukinyitane kirima na atonererie njira no ni athinikania ciana acithikania aiga anake acio ri mahute ciana ciao ihute anake acio mage mawira maundu mao mathuke ni ngwenda gukuria atiri Chuma swali muthuri ucio haria riri ciugo icio ciake ri ni aramba gucicokera meciria-ini amenye uria igite tondu wa mbere ni ingiciria mundu gwitwo Rigathĩ wa Gachagua angireigire atiriri Martin wa Janet acio ri maratwarire Akurino State House ri ona ni no nyende Martin wa Janet na Karango wa Muraya ri mandehere Akurino acio wa Munyoro tondu wa mbere ithu tutirianga haha ni tondu waki twi haha ni tondu wa kuhoera bururi no riria ekurugama hau agathinikania andu ta ithui ona Akurino acio ni marakarite muno ona atongoria acio ni marakarite muno muongozi mundu munene mundu urugamaga ngari-ini akaria agathinikania mwanake tanie
agathinĩkania mũndũ mũnini taniĩ, agathinĩkania mũndũ taniĩ, atĩ rĩu ndarũgama kũndũ ngahũrwo nĩ tondũ wa mũthuri ũcio, ndarũgama kũndũ ngauhĩrĩrio, ciana ciakwa ciahũta-rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake. Ciana ciakwa ciahũta, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake. Ciana ciakwa ciaga gũthoma-rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake. Thaa ici niĩ nyandĩkĩte bandi makĩria ma andũ 10 arĩa tũinaga nao. Andũ acio maga wĩra-rĩ, tondũ nĩ akiugire nginya kũrĩa Ima Media-inĩ ĩrĩa ngĩrutaga wĩra atĩ ĩrorwo mwanake ũcio nĩ tondũ wa mũrũgamo wake. Andũ acio ingĩbutwo-rĩ, megũthiĩ kũ? Kwa akiugire atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ ngũmahe wĩra. Bandi ĩyo ĩkorwo na Martin-rĩ, nĩ ngũmahe wĩra. Ũkĩra gũthinĩkania Martin na bandi yake. Twĩ hamwe? Wa kerĩ, gũthiĩ thĩinĩ wa media ĩrĩa mũndũ ũcio arutaga wĩra, akarũgama akaiga atĩrĩrĩ, kũrorwo. Na wa mbere, thĩinĩ wa media ĩyo-rĩ, kũrĩ na andũ mena mũrũgamo wao. Tondũ kwĩ na mũndũ na mũrũgamo wake. Kaĩ mũndũ ũcio ararega kuga we mũrũgamo wa mũndũ ũcio ũrorwo nĩkĩ? Tondũ wa mbere, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gatiba nĩ ĩgwĩtĩkĩrĩtie ũrũgame gatiba, ũrũgame na mũrũgamo waku. Ũguo-rĩ, ambe amenye atĩrĩrĩ, kambuni-rĩ, wa mbere ĩrĩ na andũ a mwena yerĩ, nduĩka nĩwanyita? Kameme na kũrĩa kũngĩ na station cithikagĩrĩrio nĩ andũ a mĩena yerĩ, andũ a mwena ũyũ na andũ a mwena ũyũ. Andũ aya a mwena ũyũ megũthiĩ kũ? Nduĩka nĩwanyita? Nao aya angĩ megũthiĩ kũ? Nao acio maregemea mwena ũmwe-rĩ, maraga gũkĩarĩrio nĩkĩ? Ũguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio, ciugo icio ciake nĩ ciugo cina marũrũ, nĩ ciugo citarĩ cia gwaka, na nĩ ciugo citarĩ, ndiũĩ ngũciuga nĩ ciugo irĩkũ, tondũ mũthuri ũcio ndaremwo nĩ kũmũ-address tondũ nĩ mũthuri ndĩrahe gĩtĩo. Hihi nĩ arĩa rĩngĩ weta Martin wa Janet, nĩ arĩa rĩngĩ agwĩtĩra wĩra nginya rĩrĩa rĩngĩ akĩrĩ deputy president kana ona akiumĩte tondũ nĩ agĩkorwo na mĩcemanio? Wa mbere, mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa arĩ na bendera, nĩ ndamwĩtire Ruiru Stadium, ngĩra uci nyĩmbo igĩrĩ, na nĩ mũkũririkana nĩ mwokire amwe haha ndamuonire. Na hĩndĩ ĩyo ena bendera, na nĩ ndirikanaga arĩ Gĩthũngũri, na nĩguo etĩtwo nĩ mũthoni wa Mũcomba. Ngĩra wa Mũcomba atĩrĩrĩ, ndũkĩre our deputy agerere haha Ruiru, ageithie andũ atũ Ruiru, acoke aheithie gĩtĩo. Mwanyita? Oigire ndangĩũka kwa Martin wa Janet. Andũ arĩa atũmire Kalonzo Musyoka, nĩ ũkũririkana? Agĩcoka agĩtũma Wamarwa, agĩcoka agĩtũma mũndũ wetagwo Waititũ, nĩ ũkũririkana? Rĩrĩa Waititũ akĩruma na hau, agĩcoka akĩnyitwo mũthenya ũyũ ũngĩ. Mũthenya ũcio niĩ ndainvaitĩte our former deputy president ndokire. Ndwanyita? Ũguo-rĩ, niĩ ndanamwĩta maũndũ-inĩ makwa, ageka atĩa? Akaga gũka. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, niĩ ndandanyita mwaki, tondũ wa mbere ndarĩ anjĩra atĩrĩrĩ, Martin wa Janet, ũka event-inĩ ciakwa wĩine. Ona mũthenya ũmwe ndarĩ anjĩta. Kana nĩ atĩa? Ndarĩ anjĩta anjĩre Martin ũka wĩine. Na mũranagia kĩ tondũ no tũrarikana nginya nĩ ũrĩ wamũhoreria microphone kũrĩa Mũrang'a. Rĩu microphone yahoririo nĩ rĩrĩ, tondũ agĩkorwo ndekĩte event Ruiru, ngĩmwĩta ena bendera oke ani support, akĩrega. Hĩndĩ ĩyo ndekire event yarĩ Mũrang'a-rĩ, nĩguo akorirwo impeachwo wiki ĩyo. Wanyita? Na tondũ niĩ ndekĩte mahoya ma thayũ Mũrang'a, aini ngaingĩra mũhuko, ndamenyete mbeca cioimĩte kũ. Ndarĩhĩte aini 30, aini a secular na aini a gospel. Wanyita? No gũtiarĩ politics ũndũ ũmwe. Na andũ ake magĩũka makĩnjĩra mũnene nĩ arenda gũka, ngĩmera atĩrĩrĩ, niĩ-rĩ ndirenda mu politics ona ũmwe. Na ngĩũria anene acio ake atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmire ndege gwĩta gavana wa Mũrang'a korwo nĩ ngwendaga andũ a politics? Nĩkĩ gĩtũmire tondũ ndĩ constituency ya mũndũ tondũ ndĩ Nyoro ndinamwĩta? Wanyita? Ngĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ndikwendaga siasa. Rĩrĩa ICC akiuga nĩ egũka-rĩ, mũndũ ũcio okire na kĩmumo kĩa andũ, mũndũ ũgwĩtwo Chuma, agĩũka aingĩrĩte kĩharo. Aingĩra kĩharo na mokire na metho na andũ ake, mokire makĩambia kũina nyĩmbo cia Ruto must go. Uma mũcemanio wa mahoya. Wanyita? Na mũcemanio ũyũ ndegũthogoreire, na mũcemanio ndanamenya andũ aya metirwo na njĩra ĩrĩkũ, na mũcemanio ũyũ-rĩ, kwĩna makĩria ma andũ 15,000, ndoĩ maimire kũ. Rĩu-rĩ,
niĩ nĩkĩo ndamũ request ngĩmũra atĩrĩrĩ tia kwarĩ mũcemanio ũyũ tondũ ateti aya angĩ nĩngũmerĩte matigoke rĩ we waria rĩ gũkuoneka mũcemanio ũtarĩ we uma support a mũcemanio ũrĩkũ ũguo wahota kũndeherera niĩ thĩna niĩ ngĩmũra ndũkwarĩ mũcemanio ũrĩkũ thĩna waimĩire hau no korwo mũndũ ũcio nĩ requestĩte mbere ige atĩrĩrĩ mũcemanio waku nĩngenda gwĩka atĩa tokorwo nĩngĩamwethire space so akorwo marakara maimĩte hau rĩ niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ no harĩa tũranagwo agakora ndeka event hihi akaigua mũrurumo wayo akaiga no ende gũka no rĩu mũkĩre wenda gũka rĩ ti mũkĩre wĩna heshima nĩ mũkĩre wenda gũthũkia event ĩtuĩke ya siasa ũguo ngwĩciria ũhoro wa Mũrang'a akorwo thĩna waimĩire hau rĩu hau no ndĩmwĩre thĩna waimĩire ha tondũ we mwene nĩ ũrĩa gwathire na nĩwe ndamwĩtĩte na ngamũtũmĩra marũa nginya ena bendera niĩ ndiaimire thiĩte nginya ona gwake wabici mũthenya ona ũmwe ona ndaimire tĩte aini mũthenya ona ũmwe wabici yake ndaimire tĩte akũrinwo mũthenya ona ũmwe wabici yake nĩkĩ gĩgũtũma ũyũ ũreta okorwo nĩ deputy president Kithure Kindiki atwĩta nĩ thĩna na nĩwe deputy thaa ici nĩkĩ gĩgũtũma president atwĩta nĩ thĩna Cuma ũrĩ ũndũ ũmwe tondũ nĩoigire Martin wa Janet kambuni ĩno yandĩkĩte Martin ĩrorwo rĩ na andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari ĩno tũrahũra rĩ meke atĩa na kwĩna andũ aingĩ mũno me Mount Kenya mandĩkĩtwo thiĩ Harambee House kũhiria Gĩkũyũ thiĩ State House kũhiria Gĩkũyũ thiĩ mawabici kũhiria Gĩkũyũ marĩhagwo nĩ thirikari ĩno na tondũ nĩoigire Martin wa Janet ũrĩa support thirikari ĩno arorwo haha amenywo nĩ atĩa rĩ ĩna wacio ĩna wacio mandĩkĩtwo nĩ thirikari marore kũ mavutwo karĩ nĩ ndĩroneka no rĩu werĩ thĩna wakwa nĩkĩ werĩ kahe thĩna wakwa Cuma ti gũkũhe thĩna waku werĩ ũrakĩaga tondũ nĩ mũragĩkorwo mũgĩtwo akunyanĩrire ũragĩikara mwena wa arĩa mũretwo akunyanĩri nĩkĩ na ũgakĩrega gwĩ support ũyũ ũragĩtwo gĩtungati Rigathĩ wa Gachagua na tondũ arakiuga mwena kĩrĩma gĩkĩrĩ mwena ũcio wakĩrĩ ndũkĩmwĩre anjĩte o nĩ gũgwĩta atagwĩtĩte atakĩrĩ anjĩte event yake ngaga gũka niĩ ũndũ ũngĩ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ wa mbere rĩ njuge atĩrĩrĩ kĩrĩma rĩ kĩrĩma ti bũrũri aca no nyende ũnjĩre mapu ĩrĩa yandĩkĩtwo kĩrĩma atĩ kĩrĩma nĩ bũrũri aca kĩrĩma ti bũrũri onakĩ ũguo rĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ akorwo mũthuri ũcio nĩ arenda tũcokanĩrĩrie rũrĩrĩ rĩ nĩ atũnyite iruothe arĩa me mwena ũrĩa rĩ amenye ũrĩa kũmagucia kana wanyita moke mwena wake no nĩ atige tondũ niĩ Martin wa Janet ndaga kũgwĩra njĩra yake rĩ athinĩkanie na ndũmĩre nguni cihũre rĩu thaa ici mwana wakwa angĩnyitwo rĩ thaa ici gwakwa kũngĩkorwo kana kũhĩe rĩ thaa ici ingĩthiĩ hũrwo rĩ thaa ici ingĩnyitwo rĩ thaa ici ingĩnyitwo mĩgwate rĩ nĩ ũngĩkorwo wĩna cira ũcio we gĩtũmi kĩnene gĩa kwaga kũmũsupport nĩkĩ na ũgakorwo ũrasupport thirikari wa mbere atĩrĩrĩ ngũria atĩrĩrĩ kawe ũrenda ti ũnjuhe ithe ti ũnjuhe menye kĩrĩa gĩgũtũma ngũsupport nĩkĩ we ndũrona kĩndũ kĩngĩtũma mũsupport atĩrĩrĩ ngũrie ndakũria kĩrĩa kĩngĩtũma we ngũsupport nĩkĩ nĩguo ndakũria we ndũrona kĩndũ kĩngĩtũma ũsupport Rigathĩ wa Gachagua ndakĩnjuge aige atĩrĩrĩ thiĩ Martin wa Janet ũkatuĩke ũũ akũrinwo acio ndĩratwarĩte State House rĩ na kwĩna angĩ mirioni na mirioni me thutha witũ rĩ amenye ũrĩa andũ acio megũka thutha wake tondũ wa mbere rĩrĩa arahũra Martin ambe amenye ũguo arahũra akũrinwo acio othe rĩrĩa arahũra Karangũ arahũra akũrinwo acio othe rĩrĩa arahũra Peter wa Gatanga arahũra akũrinwo acio othe tondũ Martin wa Janet marĩ State House na niĩ ndarĩ kũina na bandi yakwa by the way ndarĩ wĩra niĩ ndarĩ wĩra ũguo rĩ nĩ tũgĩthomo gĩkagwo o mwaka ũguo niĩ ndetĩtwo kawaida na rĩrĩ ti mahĩtia gũkorwo atĩrĩrĩ we nĩwe woneka harĩa ũkĩrithia kĩgoco tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ kũina nyinaga ona thaa ici angiuga atĩ kũu njehere no ndĩinaga tondũ niĩ kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kũina na ti kĩa mũndũ nĩ kĩa Ngai twĩ hamwe na ngĩũka kũu ndarĩ rĩ kwĩna kũngĩ ndaimĩte na no kũgoca ndakaga atĩa na bado no ngũthiĩ na mbere na kũgoca ona ũguo aroigire atĩ
ndiguthi ati ndigeke magongona kana matikoneke, no gwika magongona na andu akwa na macambiki moke, tondu nie ni kugoca ngocaga Ngai na Ngai uria wekirire kiheo thiini wakwa ri niwe ui haria agagikinyia na niwe ui haria gikarika. Uguo ri nie ngimuhoya haria ri muthuri ucio, ngimu request haria ri acokaniririe ruriri rwake na thayu, acokaniririe andu othe na thayu, acoke ende aini, acoke ende akurino, tondu ni kuonania ni ta thuiri akurino, tondu riria aratuhura ri ni akurino arahura. Yes. Na hihi magiki no kiuria ta ringana gitakoni nginya ringana ta miki akurino kana Martin wa Janet. Maita maingi ni tuiguite deputy president ya mundu wothe utaramunyita mbaru wothe amwita mukunyaniri, ona mungikorwo murari nake ira na rucio ukorwo nduri amunyita mbaru agwita mukunyaniri, hihi wendetwo yo mioyaga atia? Nie hakwa ni ndimioyaga atiriri, muthuri ucio ri we mwene ri ni gubatara andu aria maramutara ri mamuikarie thi, mamwire atiriri andu aria mataramusupport ri ti akunyaniria ruriri, aca andu acio no haria we mwenye ataramaigira ngoro wega, no haria we mwenyewe atari aramanyita, nwanyita, no haria we mwenyewe atari aramariria twi hamwe. Na riri mundu witwa Chuma ti ngoro ciothe ciendete kindu kimwe, itiguo ona wathi mukawa ri ugaga nengera githeri, nengera gakima, nengera kamucere, tondu niko wendete. Riu ithuothe ri ithuothe ni abatie gutuonia kiria kingituma tumurumirire twi hamwe. Ithuothe ni abatie gutwira atiriri nie Martin wa Janet ri ndirenda muturumirire gitumi ni giki twi hamwe. No riri nwamenya wa mbere mundu uyu anatuika deputy president, uguo obviously ri no akoretwo thirikari-ini iriku, ni horo wa ma. Uguo ti ati ni mugeni na thirikari, uguo nake ri no kwiyethera arethera na no ciana ciake areka atia arethera. So uguo tungi request ni mundu uyu atuhe thayu, ni mundu uyu atwende, ni mundu uyu atunyite ithuothe, ni mundu uyu atucokaniririe, ni mundu uyu atige kuhura akurino aitu, tondu ria arahura Martin wa Janet ni akurino areka atia, hindi arahura Karangu wa Muraya ni akurino areka atia, hindi ria arugama aiga andu acio monekana maikirio mahiga na maugiririo, andu aria matumaga thutha ona ni mararakara, tondu o mundu ni ari murugamo wake twi hamwe. Yes. Na riu tukirikiria ri no nyende tondu ukoretwo wi supporter number 1 wa President William Ruto, ndiwe ndumiriri yaku gwi President William Ruto ni iriku? Ni rende gucokeria William Samuel Ruto ngatho na munini wake Kithure Kindiki. Wa mbere ni gutia akurino, undu ucio ungi wa keri ni kwenda mwanake uyu conductor, mwanake uyu wa kurekehiu mwiri, mwanake uyu utari riri, mwanake urathinikanio, ndimucokerie ngatho. Njoke njugie atiriri mundu ucio ri ni mukarinjini na ndaigua Gikuyu, no ni aratia kiria matiriekaga atia, ni aratia akurino acio matari athomu, ni aratia athuri acio mena mbui, ni aratia kanitha wa akurino. Njoke ndimucokerie ngatho ni kwandika ayuthi aitu kwandikwo mawira, airitu aria marandikirwo arimu, anake aria marandikirwo arimu, ni ngatho. Mundu uria aratuheire ika 10 ni ngatho twi hamwe. Sako iria ara boost ni ngatho. Ona riu no tuguthi na mbere na kumuhoera na kumusupport na tutiragwagwa. Nauga ni one time kana two time. Ni ndirenda kuga one time kana two time, ndirenda kuga ati ni turamuhoera tondu thaa ici mundu uyu to Chuma moto ona thi ino ingi ikuruga mundu uria president ni president, mundu uria thaa ici wi president wa Kenya na William Samoei Ruto, mundu uria deputy president wake ni Kithure Kindiki. Wanyita yona kama naruta wira kuringana uria kwagirire tondu mangiheo tu atamu ingi. Wa mbere ni undu uria ingi request andu aitu ona mwana angiciarwo ri na ngagithiaga na mweri umwe kana iri kana etatu, our president William Samoei Ruto kindu kia kirabatara tu ni tumuhe ihinda, because ona aria marari ho ri
marutire mĩaka 10 ona makiuma rĩ amwe nĩ maigire matinaruta wĩra ngiuka no anyita he maũndũ matarĩkĩte ũguo no ũyũ rĩ na cooperate thirikari ti cooperate gwaku nyũmba nĩ hamwe ona Gachagua ũcio nĩ aramenya akamenya cooperate thirikari rĩ ti kaũndũ kahũthũ ũguo rĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ no ko kwĩna mwena ũtarathiĩ wega twanyita mwena ũcio ũtarathiĩ mwega rĩ nĩ kũmwĩra tũkamwĩra atĩrĩrĩ na our president handũ hana hatirathiĩ wega nĩgetha athiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gũthondeka nao harĩa aragĩthondeka rĩ tũkamũ appreciate no rĩu tũngĩkĩmũhũra tũmũthinĩkanie tuge ndararuta wĩra ndareka atĩa niĩ ndĩreciria gĩthurano nĩ gĩa 2027 kĩa mwaka ũyũ ũngĩ rĩu ta njĩra period ya ndukũ ciothe itigarĩte rĩ tũngĩtuĩka gũkũ bũrũri witũ nĩ siasa nĩ kũrũgama magari igũrũ nĩ kũicaitia andũ nĩ gũthiĩ barabara nĩ kuga Martin wa Janet matikaine nĩ kuga Karangũ wa Mũraya matikarie tamba ũnjĩre rĩu ĩyo nĩ mbica ihana atĩa gũthũka mũno ti hĩndĩ gũthũka mũno ũguo nĩ request yakwa ya mũtongoria ta ũcio anyitithanie rũrĩrĩ atige kũhũra akorwo nĩ mũtongoria biũ anyitithanie rũrĩrĩ akorwo nĩ Martin wa Janet ona ekũraihu nake rĩ nĩ atige kũmũthinĩkania na nja mwana waku angĩhĩtia ũmũhũra ũkĩmũcokagia na kĩ okorwo nĩ mũtumia waku akĩũra ũmũhũra ũkĩmũcokagia na nyũmba rĩu ũyũ rĩ nĩ gũtũthinĩkania nĩ gũtũhũra nĩ kwĩra mũingĩ ũtũhũre kaĩ niĩ itarĩ na kura yake ingĩmũhe ndiri nayo mũhe ndũmĩrĩri ya mũkinyeria ndũmĩrĩri yaku na angĩkorwo hena kaũndũ rĩngĩ ũngĩenda kũmũkania kana kũmwĩra no mwĩre niĩ ndikũmũkania tondũ mũthuri nĩ mũthuri mũkũrũ mũthuri kangĩtie mĩaka nĩ former deputy president no njĩre andũ aitũ tũtigakuo nĩ kĩwĩibu gĩkĩ rũciũ mũndũ gwĩtwo former deputy Rigathi Gachagua no ahũrĩrwo thimũ nĩ our president na mũmuone State House ithuĩ no ithuĩ tũngĩtigwo haha tũgĩka atĩa tũkĩrũa na arĩa mahũtĩte mathiĩ na mbere na kũhũta so niĩ ndingĩenda atĩ kũhana tarĩ kũmũtara tondũ nĩ mũthuri mũkũrũ na nĩ mũthuri wĩkangĩtie matukũ niĩ request yakwa ĩrĩ ngĩmũ request nĩ atĩ Wanjikũ ũyũ wĩ haha amenye atĩrĩrĩ tiga kũhũra Martin wa Janet tondũ he mwena ũrĩa ara support na niĩ ndigũkũhũra tondũ ũyũ ara support mwena ũcio rĩu ũnjĩre thaa ici rĩ rũciũ Rigathi wa Gachagua ũngĩmona State House makĩgethania na president William Samoei Ruto rĩ tũngĩaria irĩkũ kwĩ hĩndĩ ũngĩaciririe mũndũ ũgwĩtwo Raila Omolo Odinga no mageithanie na William Samoei Ruto nĩ ũngĩaciririe mũndũ ũgwĩtwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta no maranĩrie na Gachagua ũcio na githĩ ndamũrumĩte ni ndamũikĩtie ciugo ũguo ithuĩ Wanjikũ tũtige kũhũrithanio nĩ ateti kiugo no kĩingĩenda kuga niĩ ndikwenda kuga tondũ wa mbere ndingĩhota kũmũhe ndũmĩrĩri mũthuri ũcio rĩ ndũmĩrĩri niĩ ndingĩhota kũmũhe kĩrĩa ingĩarĩria nĩ Wanjikũ ũyũ witũ ũratwĩrorera haha tũtige kũrumana tũtige gũikania ciugo tũtige kuona kanjĩhĩtie mũno tondũ onawe kũu ũrĩrĩ onawe wĩ kũu nĩ matua maku nĩ tũnyitane moko ithuothe kanini na kanene nake ũcio ũraiga ena kĩrĩma rĩ akorwo biũ kĩrĩma gĩkĩ biũ ũguo ũraiga nĩ kĩnyitanu rĩ wa mbere ambe amenye ithuĩ akũrinũrũ tũtikĩrĩ mwena wake tondũ rĩrĩa aigĩte ithuĩ tũhũrwo rĩ rĩrĩa aigĩte tũthinĩkanio rĩ andũ acio nĩ arakaru no ambire amete kũrĩa wa Mũnyoro thaa ici amete na ahũthĩre o ithuĩ tũmatware kũu akorwo nĩ magetĩkĩra nĩ wanyita no nĩ atige gũtũthinĩkania nĩ atige gũtũhũra nĩ atige gũtũikia nja niĩ ingĩarĩria Wanjikũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ aya no arĩa nĩ tũkũbia mekĩte atĩa macenjetie no arĩa nĩ matige kũhenio nĩ tũkũbia macenjetie na macenjia tũkũbia matikareke tũhũrithanio tigai kũnina aini anyu tigai kũnina ahunjia anyu tigai kũnina iheo cianyu tigai gwĩtĩkĩra gũthinĩkania ona mapresenter ona mapolitics arĩa me mwena wa Gachagua mapresenter marĩa me mwena wa Gachagua tigai gwĩtĩkĩra kũnina iheo cianyu tigai kũnina aini anyu tigai kũnina andũ arĩa mũtũrĩte nao haha thĩ tigai kũmathinĩkania
titome mwena uyu geria imura mukumagucia mwena wanyu na mukumagucia o tore mwagucio ni ucio kire gitumite ni thi kwa mundu witwo William Samuel witwo akaheri ona inyuire mutikigucie mukijire na ni ndakuongerera giki na ndakuhe value ino na ndakuhe no twi hamwe njoke njaririe akorinwo aitu akorinwo acio iga marari kuria kiberekea ndakuhe ni aratakwa no ona aria maingirite makambia kuhana kamekuhura ri ndimere atiriri twi siasa-ini na amwe aria marahura ri no aria manaria Martin wa Janet no amwe aria twanandika mawira tukamahe mbeca citu no amwe aria twanahe platform citu uguo ri matikariganirwo turi o hamwe nao na siasa cia thirari ni turi nyuaga nao tutikamenithanio ni siasa atingania warugama ukamugweta na ritwa ndiraigure mundu umwe fiu mundu nderete mundu nyitite handu ngamuruta kuraihu kaunti-ini ya andu moi ngamurehe hakuhi na akamenyekana makanyitana mari eri makarugama makambia kuga ati uthi wira Martin wa Janet ati hicio aceraga nacio amenye angang'ania tikihitao nigira kumera ni tutingikinya ciugo ta icio guikania na ni ndire handu magangora ngimacokeria ndiramonire merori-ini iguru na ni ndingimahura toro nao ni gwetha mare na mena rwimbo maraiga atiri twakeria tene tugithura ruo ni wega no umenye atiriri o rwimbo ru nuru mainagira Ruto ni gucenjia maracenjirie ni kuria maronire ni gwathuka maragire mena ruo na maikeirie nginya aheshimu amwe haha aheshimu a Kiambu ni maira ta riu Senator Kogi ni oi aikeirio nyimbo icio cineirwo president uguo mario biacara mario biacara-ini wanyita na ata Wanjikũ etagwo wa Okradi aigire andu mewe twi wira ithuothe akorinwo aitu ti kuhura akorinwo anyu ti kumathiira ti guthi kwira heshimiwa ati mamahure tondu ona amwe ona ciugo iria ario ni awa former deputy president tumenyete ti wi araria ni kwirwo arerwo eki atia na arerwo aige ni andu acio kira kumera atiriri menyai rucio ni kuri ihinda ringi na menyai atiriri ati ti meguka mathire tutigwo industry manyita na githomo mwaka uyu ngi no gukugia na mwaka uyu ngi no gukugia tigai gwaturania Akorinwo tigai gwaturania Akorinwo ati mena Akorinwo mwena na kwina mwena uyu mwathie ri inyue irai anduma no tigai kuga atiriri ati Akorinwo aria thingu na aria maragia ma ku ni kuhura andu bora kuga hunjira marari ku auria marari ku ti athingu acio ni wathingu tutuike kindu kimwe na twendana ri meguthukuma tucemanagie tunyue gacai twendana ri ni nguthukuma mwena wakwa ndagia gacira ri ngeta andu aitu toguo ndiragire gacira ndirameta State House toguo ndiragire gacira Karangu rameta State House tore karagire gacira muru witũ Peter aratongoria so mundu witu ena gacira ti kumuhura toro mwakihura nyinoke gicagire ni ukurugama ithenya riu ukurugama inyu ninyu muretwa Akorinwo matari athingu riu niguo ndiraigua niguo kuratuika na muri athingu kwina aria Akorinwo athingu na horeri inyu muri athingu na horeri kana ni maugo maraiga mutiri athingu riu ri mamenya thino tutuirwo ni Jehova rutha ciake ni nyingi we tutuonagira cira maandiko mariga nduri kindu nyitite uguo kwina andu atuaniri cira ta Ngai guku maratuanira cira kio kwa gutuira mundu cira mundu niwe ui haria mathia makaria na Ngai ona acio ndakwira Akorinwo ri no tukubie mekete atia riria kwira nyimbo icio rigwo maragarurite ri maraikagiria aheshimu angi makiinira president ni no maraga kanya guthie state maraga riu maramenya mekugera ku mekugera na riu kiuria kia muico biu tukirikiria ri hihi kuringana ni undu wa uria ringi urumitwo na guo nginya deputy president kurutuga wathie handu kaugiririo ungiona ringi kanya ga gwitwo ni president uthie State House no uthie my friend ono muthi ndirarara kuo ucio ni mucii witu na ni mucii wa thamaki ndikwaga guthie ndakwira ona acio ni kuria magite hinda nona acio raici marohurirwo thimu ndakwa mangitengera uu no ngimwona makiwa yesa ni kanya my friend
ure andå othe mararia nä nda ciao na mundu wothe uraria nda-inä ciake Ngai no ekå må temera njä ra no å ndå ingiuga akorwo ngå rumwo nä tondå wa kå rinwo itå mateithä nä numwo akorwo ngå rumwo yuthi itå ä gä e wä ra nä numwo akorwo ngå rumwo sako cia kå rinwo cithereme nä numwo akorwo ngå rumwo na kå gä e kä ndå gä tagwo Bible school ya kå rinwo nä kä atä nä numwo no niä ndirä politics na niä ndirarå gama handå na må tikanyona handå ngatä Martin incoming MP na Ngai rĩu rĩakinya niĩ njaragia ũrĩa ngoro yakwa ĩhana noguo nĩguo hana. Mbara ĩyo nene ndĩrakorwo kĩigua gĩthomo-inĩ gĩa Kũrinũ nĩ ũtongoria wa Kũrinũ tondũ nginya arĩa marĩ kũrĩa nĩ makorwo makĩamũra kingpin wa Kũrinũ. Atĩ kwĩna kingpin wa Kũrinũ wetagwo Simon. Rĩu kingpin ũcio rĩ nĩ kwarĩ na ũngĩ mũthĩgi ũcio maraneanire rĩ ũrarĩ kũ? Toko ndĩrĩ bakĩrugũririe rĩu basi ndwakĩona rĩu tondũ nĩ tũbatiĩ gũkĩra mũthigi ũcio rĩ he mũthuri ũrarĩ naguo tondũ thĩinĩ wa kanitha cia Catholic rĩ kanitha ciothe nginya cia independent ona kanitha ciothe cia PCA magĩthiĩ kwamũra andũ mũnene wao rĩ mũthigi ũkoragwo na mũndũ ũngĩ so kanitha cia Kũrinũ rĩ nĩ irĩ history na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuuga atĩ kingpin wa Kũrinũ nĩ ũyũ tondũ wa mbere ngwĩra rĩu kũrarĩ na kanitha wa Isiraeli na anga ũĩ we ũcio no wa Kũrinũ naigua nawe nĩ kũrĩa Kũrinũ rĩu metagwo Akũrinũ wanyita no mena kĩrĩa kĩrĩa tũrabatara thaa ici ti kingpin tũrabatara mũndũ gũcokanĩrĩria Mũkũrinũ akorwo kĩndũ gĩkĩ tondũ Mũkũrinũ nĩ atũrĩte anyararĩtwo mũno na reke ngwĩre ithuĩ tũrĩ Akũrinũ aingĩ ũngĩthiĩ na gũkũ Nyandarua ũngĩthiĩ na gũkũ gwĩtagwo Laikipia ũngĩthiĩ na gũkũ Mũrang'a ũngĩthiĩ Nyĩrĩ ũgũkora Akũrinũ aingĩ mũno no nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ tũkoragwo tũthinĩkanĩtio tũtirĩ handũ tũtambũragwo tũtiheagwo mawĩra no rĩu rĩ rĩrĩa hagĩa na mũndũ ũmwe wa penya hau athiĩ amwarĩrĩria rĩ ona ithuĩ Akũrinũ tũtigei mbara nĩkĩo tũgũtũra na thutha nĩkĩo tũgũtũra tũrũaga mbara nĩkĩo tũgũtũra tũcokete na thutha tondũ rĩrĩ niĩ Martin tarĩu ndathiĩ rĩ niĩ ndinaheo wĩra wa board by the way tini ndĩraheirwo niĩ by the way ona gwitũ gĩcagi rĩ ona tũgũkorwo gũtirĩ ndinetha mwarimũ kũu ndethire kũndũ kũngĩ ona mũgũnda ũcio mũraheirwo no hatirĩ handũ we wa gũteithia ona ciana ciakwa iti handũ igateithĩkĩra hau no gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Martin wa Janet maragia na president rĩ hĩndĩ ĩrĩa Martin wa Janet akuhĩrĩirie thirikari rĩ ateithirie andũ ao atĩa athire akĩarĩrĩria andũ ao atĩa ũguo andũ arĩa marathiĩ makĩũria atĩrĩ Martin wa Janet atuirwo mũtongoria no niĩ ndirĩ mũtongoria na ndingĩenda gũtuĩka mũtongoria no acio nĩ arata akwa niĩ ndĩetheire na njĩra ciakwa na wini wakwa na mũthuri ũcio akenda wini wakwa nenda wini wakwa rĩ agakĩũria atĩrĩrĩ Martin wa Janet tondũ kĩinaga nyĩmbo tũgakena rĩ ingĩgũteithĩria andũ anyu atĩa no mwĩre ndũkandeithie nĩ favor Ngai nginya gũkinyĩra president no ũrũgame uge atĩrĩ ndũgateithia andũ anyu niĩ ndĩrathire kwarĩrĩria Akũrinũ aitũ na bado no ngũthiĩ na mbere na kũmarĩrĩria na no ngũthiĩ na mbere na kũmahoera indo na bado tarĩu nĩ agakorwo Mũrang'a Friday ndaheo kanya nĩ ngamũcokeria ngatho ndĩmwĩre ũrĩa arekire wega na bado okorwo na kĩndũ kĩngĩ atuongerere thiĩ he Kithure Kindiki onake ndĩmwĩre mũndũ wa Ngai bado tuongerere kanyamũ thiĩ ha ma MP ndĩmere tuongerere kanyamũ Akũrinũ aitũ meke atĩa ũguo rĩ agĩkorwo thĩna witũ gũkorwo ũrĩ ũcio rĩ niĩ kaba ngĩrumwo nĩ njĩtĩkĩrĩte na nĩ njoete moko makwa mothe igũrũ no mũthuri ũcio gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua niĩ no ndĩmũhoe atige gũthinĩkania mwana ũyũ nĩ mwana wa ngoriai niĩ ndĩ wa ngoriai mami witũ nĩ akuire Janet Wangari na mũthuri witũ Cira Mũindi nĩ akuire rĩu ũmenye arahũra mwana wa ngoriai na ũmenye mwana wa ngoriai oragĩrio nũ nĩ Ngai niĩ nĩ athinĩkanie no niĩ nĩ amenya arahũra mwana wa ngoriai mwana ũtarĩ na ciugo angĩcokia na mwana ũtarĩ na mũciari ũngĩmũcokeria na mwana ũtarĩ na mũndũ ũngĩrũgama aige mwana ũcio nĩ aiguĩrwo tha ũguo ngĩmũhoya tu kanua gake tu ciugo Martin wa Janet na Karango wa Mũra na Peter wa Gatangari atĩ ithuĩ twĩrigia thĩ ithuĩ twĩ thĩ mũno nĩ ndirĩ na andũ na ma president na ma minister nao ithuĩ twĩ thĩ mũno agĩtũhũra ta njĩra akĩhũra mũndũ ta niĩ Mangai
mundu waritu ni ndutu mundu fiu kihiu mwiri andu ni moy tamakangihurwo thire ati mwanake ucio abutwo wira ati mwanake ucio ndakoneneke handu rugamite wira ima wini wakwa nyinite miaka haku 15 yothe amitirire thi ati tonda kumubuata kayo tangiuka njiri ati Martin wa Janet fuatai na wafuata ri nani nona tondu nake na interest yake onake we mwenyewe ri ni interest yake ya mukinyia hau no mbeca aretha ni mbia aretha niki gigutuma ahure nani Martin wa Janet akiethera niki gigutuma ahure muona ndakuria atiriri na ndacokia kiugo iki tugucokera mbuguti gukiga na wandu ara mandikitwo thirikari nino ya William Samuel Ruto na ni agikuyu ri mathie ku mabutwo matingibutwo ciana na ikuhuta na marasa uguo maime maigi atiriri 2027 to niguo tugacagura thirikari niguo tukenda kwandikwo mawira na matire ciwa kana makandikwo good riu akiuga ati mundu urabuata mwana wake ako wi kambuni ni ubuto ri hau ni kuhitia ucio ti mutongoria urabatara ni abatara kwirwo ni arahurithania kirima andu acio othe mautaga mawira ri mekwate kwina kura icio ararega guci andu acio me wabici ya State House ri andu acio me wabici Harambee House ri andu acio me counties ri tondu mandikitwo ni thirikari ri andu acio mandikitwo ni MCA na andu ri megwikwo atia mathiko wotokorigwo good tondu aiko o tu Martin wa Janet gukorwo akiuga uguo murakiuga ri niiga abutwo na amenyu uhoro wake ri yacio angi mandikitwo harito good tukirekereria biu mundu kigene ta Martin wa Janet ke tucoke riu hau-ini na tondu ona ini no tuonete na ini amwe magarukanite na hena muini uge kamukene ta Kamande wa Kioi na njui ni murata waku muno na turoni akiruta rwimbo agikoro agikika tutiwe nao ni tuwi ni moe no matagathura no matie magathura u hihi we rwimbo ru ritukite atia ni Kamande wa Kioi kumwira atiriri ambe menye tondu muthuri ucio ri igiririkana muthenya ungi arari murwaru ri muthuri ucio arariria uhoro wake ni amuteithirie na mutumia wake akimurihira mbiro na arihirwo muthani ya milioni 2 guthi na iguru na we mwenyewe akiheo cia muhuko so ni wega andu angi matige kuriria ari angi no kona nicio ararekondi nacio rwanda ninite mweri riu andu ingi ni matige itheru ndungihota gukorwo no amba kuthegenya mundu ucoke uge tutiui no ni tuwi so ucio no biacara ri uguo ri ni ngwenda kwira aini aitu atiriri o mundu ni agire mwena wake na uria Ngai ekumuteithia no ni makimenyerere tondu wa mbere weko wega nwe weka atia ukakiririkana ukawega ndugikora hateithirio ureko kaundu kanini coke urugame ukihure mundu ucio na gutikuga ndangigurika ta ringi ta inyue kugurika riu ni kugura guritwo tiguga ndangigurika tondu no kone agiteithirio na mbeca nginya arihwo thibitari ri maundu macio renda angiona ndangigurika ni maundu macio wa mbere ona kuheo ri ti kugurwa aguritwo ndari handu eritwo aige 1 term kana 2 term ni guteithio ateithitio ni hari uiguaga atiriri wekwo wega ri ni mundu ricokia ngatho tondu rucio no wikore hatika-ini riu tondu no wa mugutha ri mundu ucio ungi hatika-ini uguo ti kugurwo turaiga aguritwo wekwo ni mugure ni sawa na hatiri handu tuguritwo by the way ino hatiri tuhetwo mbeca ithui utinegwo mwathie State House ai my friend tondu we wanathie ri wathire ukiona ki kire ndathite ku ndathiite drama ndathite kwirorera mithako of course waimire na ki ona hatire no of course uguo mwiciragia tiguo no haria riri mundu ni murata mundu wendete music yaku mundu kunyitagirira wagia tu maundu agakunyitirira ningi ni arakinyirika ithu wendete mundu ucio hindi event yari ruiru uguo koni ni mundu nginyagira ri tungiri hamwe uguo ni supportaga mundu uria murata mundu ucio ni mukarijiri no ni ahuraga thimu tukaria our deputy president ni muki mumiru na mundu ucio ni mukaga ni Janet wina thara matunyenya no agoca na njira mundu ucio atiku appreciate uguo nake utikuga atiriri ni tumuthuire
nibe ne ngoro ni atuhe ni atuhe na mwiki ni kuhugagwo na angĩkũmena rĩ nĩo kĩmũrumaga nĩguo nĩguo ningĩ ndũngĩgĩthiĩ wĩra wa mwĩtũmo tondũ wĩra waku ũkĩrĩ kũina rĩu tũkĩrĩkĩrĩria biũ no nyende twĩre ũrĩmi waku tũtiĩrĩgĩte ndĩroka na mũrumo my friend rĩu kwanja mũrumo ndĩroka mũkũmaka mũno ndaraunjire nyĩmbo igĩrĩ andũ othe aini maraunjaga cigana rĩu nĩ ndaraunji ici kĩng'ori nyĩmbo ithano moto sana na muoyo ũrĩa cioirwo video cirĩtwo nĩ akũrinwo othe nĩ kamera cia America rĩu atiria cio ici meri-inĩ iria ikoya rwĩmbo icio tondũ nyĩmbo icio nĩ ici ithano na citiroywo na kamera ici acha na nĩ ngũmwĩta rĩu na trend nĩ iria ciĩ igũrũ rĩu nĩ irĩkũ gũtirakĩriga tũratũmanire ciũke na rĩu tũtwandĩke tiribũ gĩa siasa rĩu kũina rwĩmbo rwa kĩũteti siasa rwĩmbo rwa kĩũteti nĩ ũrokũnjikia kĩndũ ũkĩmũinĩra ti mũndũ rĩu no ũine rĩu niĩ tondũ nĩ Ngai ngocaga rĩ niĩ ngũina cia Ngai ndĩmũgoce no mũndũ ũyũ kanjĩra ndĩmũinĩre rĩ nĩ ngũina ona nĩ tuonete ona original mambĩtie kũina cia Ruto two term na of course nĩ yake kĩndũ maikĩtio ti ũguo ti kwenda mũndũ ndũngĩinĩra mũndũ nĩ kũmwenda ta nĩ nake Regina no ũmwe witũ Regina nĩ ũmwe witũ rĩu Regina rĩ nĩ ũmuonaga kũrĩa aheagwo wĩra rĩu Regina atũraga inaga nĩ ngoro yake ũmuonaga kuna rĩu mũndũ ũcio akiuga ũguo ndaraigana ũru tondũ nĩ arĩa mũndũ ũrĩkũ nĩ ateithĩkagĩra gakaria nako kerũ kamũci gake ararĩha rĩu rĩ cia kũhũra mũndũ na ndũramũhe wĩra rĩu korwo mũndũ ũcio nĩ ahe wĩra niĩ nona rũciũ ndamwĩra iye wĩra ũcio ahe wĩra mũngore ngiuga nĩwe nĩguo ona rũciũ rũrakia ithiĩ ũmũthĩ ndĩrire angandorwo handũ hakuga ndorwo rĩ nĩige kambuni ĩyo ĩnyongerere value yanyongerera value rĩ acoke we mwenyewe rĩ rĩu anjĩte wabici yake na anyongerere kĩndũ ndarĩ wabici thikũ ici nĩakĩnyitwo wa Mũnyoro tondũ ena indo arabu rĩ nete akũrinwo na mbeca iria maheirwo to maheirwo mũndũ 5,000 we atũheirwo nyingĩ gũkĩra icio na nĩkĩ maitha na nĩkĩ mwagĩtunyirie amwe gũtirĩ mũndũ watunyirwo na tũrakĩona amwe makĩnegena kũrĩa online atĩ marĩhirwo 5,000 marĩ marĩhirwo gwate no nĩ magĩtĩtwo taini ta eci wa wiri tondũ akenjetha theũre hau mũini ndokĩte na nĩkĩo ngwenda kuga haha twĩtĩte aini tondũ mena sako yao maboosto wanyita na twari aini mothani 100 ya akũrinũ wanyita na aini nĩ mbaca ciothe cigananirio handũ hamwe tondũ gũtiarĩ atĩ na budget ya mũini ũyũ no ũyũ twĩ hamwe so aini acio mokĩte nĩ tondũ wa mbere rĩrĩa mũini arabatara gũteithio rĩ ndagĩthondeka igongona ageta mũta mũgeni akĩmũsupport rĩu twetanĩte kĩngurubu tũteithio twĩtare aini na nĩkĩo nginya nĩ tũrerirwo thĩinĩ wa Bible school ĩyo rĩ nĩ tũkona studio ya aini kũu marĩthomithanagia kwĩna music kwĩna ndu yani kĩrĩa gĩkĩ tũra requestaga ũguo tũtiarĩ ada mbeca koguo acio marauga ũguo no escape route maretha no matikahũranĩrio na inyuĩ nao nĩ marĩ State House of course no gwetha gacĩra ga kwĩhitha tondũ nao rĩ mokĩte nĩkĩ beti tondũ korwo rwana nĩ andũ arĩa mambaga gũka magacoka thutha nĩ wega kumĩra hatarĩ gũconoka mbere nĩ mbere tũkĩrĩkia biũ Martin Wanja no nyende ũkĩrehe mafans maku ndũmĩrĩri nĩ ndĩmendete ũkĩmera rwĩmbo ũmamera na hena mũndũ wĩna kĩũria harĩa ũrĩkũ etagwo Wanjiru wa Kĩhoreri rehe ũhoro thank you ndarĩ na kĩũria he mũndũ wĩna kĩũria ĩra mafans maku kaũndũ niĩ mafans makwa nĩ kũmenya ndĩmendete mũno na mathiĩ na mbere na gũtũhoera na ndĩmacokerie ngatho reke ngwĩre ti andũ othe magũthũire atĩ tondũ nĩ tũrerwo anga tũhũrwo kwĩna mũndũ ũrakũhũrĩra thimũ ũgakwĩra Martin no tũkwendete kũrĩ ona mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ Martin Wanja thiĩ na mbere tondũ wa mbere rĩu mũndũ ũcio nĩoĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩkaga nĩguo wĩkaga na nĩ ũmũkena ndũngĩhota kũmũcenjia rĩu mafans makwa God bless you ona rĩo ũtanyendete nĩ tondũ wa mũrũgamo wakwa nyenda tu na wigue ngoro yaku ende tu o ũrĩa njĩkaga na nyende tu nyende tu
na uguo no guikuoya. Sawa sawa, thank you so much gukorwo tukirikiria hau uguo, na ni thengiu muno Martin Janet ni undu wa gukorwo gikiraniria hamwe na ithui, na wambe ungeithie guko gukorwo ni kugeithagia president. Gutire mundu ungithura kugeithia president Mwaniki gukinyira uthamaki, ndanona nginya athuria na kugwitu gicagi aria mahotete gukinyira Moi kana Kenyatta. Tugatheti twa tene nituo makorwo maigite kana mbica cia tene, tondu mundu ucio ni ahote gukorwo gikinyira muthamaki wa bururi. Koguo ni Martin hako ingikwira congratulations, na ningikwira ni urite njira we hau ahota gukinyira mutongoria wa bururi. No na tuonete nginya muini uyu witagwo Ng'ang'a wa Kabari ni akoragwo akihura president Ruto muno ira campaign, na ni atukanitie kumuthura. No na wari umwe wa gutukania ni kwajereke ngwire ni amakaga muno ni ndari wa mwena wa baba ni ndamwambatagia haria Kangoco kiuga Azimio na Ngai na rwimbo Azimio kwanja rwa Githweri ndiuga ndirikane Ngai na rwa Azimio wega muno rwa Githweri na hindi yo ri former our president Uhuru ndage supportaga mundu ucio riu ri o andu na mwena wao, na riu ri ithi fama ndake ithi Raila ndake guire na gwagithia thiete no tukihitanie andu acio thaa ici me mwena uriku me mwena wa thirikari no nio mari against Ruto. So tutikarwe tota gukorwo next year tuko twi hamwe na reke inde mwire tutikarwe na mutikeke inde mwire mundu ucio rucio mutiwe na ndakwirira haha to ni ndio haha thiini ni haha handu harugagirwo na no kone ndikora ucio to korwo rucio kanoke ukamukora ku hata ukana korwo ku. Na niki mwatigire gutindika muno ndama ya deputy president Kithure Kindiki kakurathi atia hau ucio turakimutindika ucio akiri etagwo Fortam no ni acokete thi kidogo iguru muno we muthuru ucio ni fire si fire ungekiuga ethi atia we our deputy president my friend ucio ni Fortam ume turarikania na William Samuel Ruto athi 10 nake our deputy president Kithure Kindiki tumugutha 10 engi ka gucagura ta deputy president 2027 niki tukina kura Ruto no ka point ro gatuka to no na ona Oburu no marenda power no marenda asa giti ni gitu ndamwaga kuneo giti ni kia mauti Kenya na tondie musiasa muno no ndaiga giti ni gitu ni sawa sawa giti ki mwena witu katihoke giti ni na ni Fortam katihoke giti ni kia nyumba onawe waja hindi umenye ru no nginya ugakorwo wi hau no heo gacheo ndio no ngikona kaza kundora ku president na wana youth akurirwa itu matige bara matige bara hindi ya mundu mwe wanywe handu mukenererei na mumunyite guoko no ngikuhatura na niwe ngikuhatura muthomete mungiteithio ni andu ta ithu turakinya kuri mundu uriku so ti gutuhura ti gututhinikania ti kunyitwo ni andu eri atatu makamwe ciringi 5 kana 10 mutinde mugituruma amwe social media na amwe to maraturuma no mokite ku riu so ikimu request mutige bara twendane o muno ri ongi shalom thank you muno twe wakikia kunyitana hamwe na niĩ ngetwo Karanja wa Gatwa na nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV na nĩtũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria koguo subscribe thĩinĩ wa channel ĩyo kumĩra kaũndũ kangĩ tũrĩ o gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Thank you muno Martin.